kiama kiramataga mubira uyu wa Gonya gia Kenya Rugby Union ni makianeire gwicokeria kombitika cia Gonya iria iguteithĩrĩria timu ya Kenya ya Shujaa gukorwo makihariria wega niguo makinyita itemi mbĩtĩka-inĩ bũrũri-inĩ wa Paris cia Olympic mwaka tukite. Safari Sevens citanyĩtwo ikorwo ikĩambĩrĩria mweri ũyũ tũingĩrĩte karekeire wa Novemba kumagia tariki 17 nginyagia tariki 19. Nake mũtongoria wa kĩama gĩkĩ wekaine ta kana ukiwekaine ta Alexander Mutai akionania gikeno giake gia gucokeria kwa mbitika ici akiuga ni kumateithĩrĩria harĩ meharĩria mao. Nayo nyabara